ithuĩ twaiga tũkwarĩria mwena ũyũ ũguo mũhe rũtha ona nĩ njarĩrio haha mũndũ ũrĩa tũhete rũtha rwa kwarĩria harĩa mbere no Nyũtũ wika tondũ Nyũtũ nĩwe mũhonoku mũno rĩu ona ngĩthiĩ harĩa atungatĩri mahunjagĩria roho ndũngĩmũrega no rĩu ateti amwe rĩu ta Mũceke na arĩa angĩ no na niĩ ndĩ mũhonoku. Tũcokie ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra atungatĩri aitũ inyuothe na ningĩ nĩ gũtũhe gĩtĩo kĩnene mũno makĩria ũrĩa mũgũkĩte ũmũthĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũrĩ inyuothe nĩ kuonania gĩtĩo kĩnene mũno harĩ gũka gwitũ itũũra-inĩ rĩrĩ ningĩ mũno makĩria harĩ wĩra wa kanitha nĩ tondũ o ũrĩa twagweterwo twarĩkĩrio mahunjio nĩ atĩ tũrĩ ona wĩra wa kũruta thĩinĩ wa kanitha ũyũ na tondũ Mũceke nĩ agweta ũyũ majority leader mbere yakwa no wega gũcokera tondũ ũndũ mwega na wĩra mwega no mwega kana tiguo andũ aitũ na kanitha ũyũ atungatĩri aitũ mwĩ hamwe na Akristo nĩ mũrutĩte wĩra mwega mũno makĩria thĩinĩ wa itũũra rĩa Magena ũngĩrora mũndũ ũkĩte ũguo kuma matuka-inĩ ũgĩgakinya haha rĩu ona maũndũ marĩa mangĩgũconorithia ti ma kanitha nĩ ma andũ angĩ kana tiguo ĩni tondũ rĩu ũgĩũka haha niĩ nĩ njũkĩire haha na twaria na Mheshimiwa Nyũtũ na atungatĩri ndagera harĩa matuka-inĩ ndoka ngĩkĩgeithagia andũ ũguo hau kuma matuka-inĩ kuma rami-inĩ ti horu mũno no woka gũikũrũkĩra rĩu haha nĩgetha ũke kanitha-inĩ na ũguo noguo Nyũtũ akiuga tondũ nĩguo ekũbangĩire anjathĩrĩire gacĩra karĩa ndĩrathiĩ ngaigua ngari yarĩka irima ngamba kwĩyũria kana nĩ kuma rĩu wĩra ũrĩa ũngĩconorithia andũ nĩ ũcio na wĩra ũcio wĩnene tondũ nĩ wa thirikari kana tiguo andũ aitũ no gũkũ kanitha-inĩ nĩ mũrutĩte wĩra mwega mũno wa kũgocithia Ngai na kũmũheithia gĩtĩo kũruta mbeca cianyu na kĩo kĩanyu kanitha ũgakorwo nĩ kanitha mwega mwĩhũrĩre irũgĩ wĩra ũcio ũtigarĩte ũrĩa ũtigarĩte tũkũnyitana moko tũrĩkanĩre tũrutithie twĩ hamwe na inyuĩ twambĩrĩirie thabarĩ ya ũmũthĩ ũrĩa twahoywo ihoya nĩ mũtungatĩri ũrĩa watũhunjĩria na chairman ũrĩa watũhe ũhoro wa mwako treasurer nĩgetha wĩra ũyũ tũrĩkanĩre tũkĩrĩa thigũkũ wĩra ũcio gũkorwo wĩ mũthiru kana tiguo andũ aitũ na tondũ thabarĩ o ũrĩa twakĩrirwo ya mairũ nyingĩ yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe nĩ mwekire wega nĩ ũndũ wa Sunday indo icio twagweterwo mwarutire rĩu na ithuĩ haha tuoka kuoerera tũkũruta iria twĩ nacio tũcoke tũrĩkanĩre nĩ twambĩrĩria thabarĩ na inyuĩ mũndũ wĩna gĩake ongerere tondũ angĩkorwo kũrehire mwathani ndũgacokio mũciĩ kana tiguo nĩgetha rĩu wĩra ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere Mheshimiwa Nyũtũ nĩ njũĩ wĩ itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ mũkũnyitanĩra na kanitha ũyũ na wĩra ũcio wagĩre ndĩkĩmũcokerie ngatho mũtungatĩri witũ arĩa maria haha hetwo maũndũ magweta twĩgiĩ kanitha ũyũ na maũndũ maingĩ marĩa mũkoretwo mũgĩka no mũtungatĩri ambĩrĩirie na matatũ marĩa oigire wa matangi no ahote wa mbere oiga tondũ nĩ mũkĩũĩ ndakĩbatithirio wa matangi nĩ wĩra ũrĩa ndanaruta wa matangi twĩkĩre itangi kanitha ũyũ maĩ matige gũcoka kũra kana ti woigire rĩu koguo itangi rĩu ona korwo nĩ marũa mwanengerete Nyũtũ rĩngĩrarĩ gũkũ no tondũ nĩ ndorio haha nĩ mũtungatĩri tũgĩkinyia Sunday ĩno tũrorete itangi rĩgakorwo gũkũ nĩgetha mũgĩkĩrĩrwo twacoka twerwo
matawa mekirirwo nĩ nyũtũ magĩũka makiregera handũ harĩa kĩanda. Rĩu namo mau matawa ndĩ namo kũrĩa wabici. Tũkĩambĩrĩria kiumia tiga gĩkĩ twĩ nakĩo, kĩu kĩngĩ harĩa kabere-inĩ twambe tũrũge gĩkĩ kĩu kĩngĩ kĩa Julai kĩa mbere nĩ tũkũrehe matawa ma gũkũ na twĩkĩre nginya ma itũũra rĩrĩ. Kaũndũ kau kangĩ ka barabara kau nĩ tũgũcira itanarĩkia tondũ he marĩa magwetwo nĩ nyũtũ. Ndikwendaga kwamba gũtonya mau, ngwendaga kwamba kũrĩkia na ma mũtungatĩri, na mũtungatĩri nĩ ahutirie kaũndũ ka bara. Rĩu njoke ndĩgĩũke gaka kangĩ gaitũ. Ithuĩ tũkĩrĩ athuri ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ, na inyuĩ kwanza atumia, tondũ ona inyuĩ nĩ ngũbangĩte kaũndũ kanyu ngĩũka kanitha, tondũ mũndiũkaga oro ũguo. Githĩ ti mũtikĩũĩ ũguo? Ngĩmũrehera tũcui, njũkaga na tũcui, ngoka na fertilizer, ngoka na mĩtĩ ya avocado, ngoka na mbembe, ngacoka mũkiuma harĩa kĩhingo-inĩ ngera mũndũ ũkoragwo hau akamũigĩrĩra kamũtu mũkĩinũka, kana tiguo? Ona ũmũthĩ no ngũmũbangĩire, no ngwendaga kwamba kũigua atĩrĩrĩ, ngwendaga kwamba kũigua inyuĩ atumia hihi tũrĩ athuri-rĩ, he kaũndũ mũgũtũbangĩire ũmũthĩ tũtanoima? Tondũ rĩu ndaigua no mũtungatĩri ũgeririe hanini agĩtũhunjĩria na mũceke nĩ akiuga twakĩreherwo tũtambaya twerwo rĩngĩ nĩ gakũhura thithino, wagĩthithina na agwĩka atĩa? Gakũrĩrĩra. Rĩu niona ngwĩraga aya nĩ ngwambĩte gũkĩmaka tondũ nake ũrĩa wĩrirwo atĩ aheane tũtambaya andeheire tuo. Rĩu ngũmũragia karĩ niĩ Kĩrĩro wa Kiambu. Ndakĩmwĩra rĩu kenjoe kamwe tu tondũ ndĩ wa kahĩĩ ndikĩrĩraga hĩndĩ ciothe. Kamwe nĩ kaiganu. Rĩu na inyuĩ athuri, happy Father's Day. Happy Father's Day. Ũmũthĩ mũtungatĩri tũtirarĩra. Ũmũthĩ tũtirarĩra. Kana inyuĩ athuri nĩ mũrarĩra ũmũthĩ? Ũmũthĩ nĩ gũkena tũrake. Rĩu kau gatambaya tũheirwo rũciũ na kiumia kĩu kĩngĩ hihi gakĩhure thithino. Kĩrĩro kĩngĩgoka na tũtirenda gĩũke nĩ tũraregana nakĩo, nĩ tũkahura nakĩ? No ũmũthĩ kau tũrahũthĩra kũhura mĩromo. Ũmũthĩ nĩ tũrarĩa. Ũmũthĩ athuri nĩ mareka atĩa? Ũmũthĩ nĩ tũrarĩa. Na mũtungatĩri wona twarĩkia tondũ ndirenda kwaria mũno nĩgetha tũkorwo twĩna mahinda. Ũmũthĩ ndĩrenda haha athuri nĩ ngũnengera nyũtũ na mũtungatĩri ngũmũnengera 50,000. Haha tũrenda tũthĩnje mbũri haha nja. Mũtũgũthũka tũthĩnje tũbũri. Na inyuĩ atumia mũkiuma harĩa mũnengerwo kamũtu mũguthũke mũciĩ ihenya. Tũgĩkinya tũrĩ ahũnu tũkũrĩra nyama gũkũ tũtiroka nacio. Tũgĩkinya tũrĩ ahũnu tũkore kũrĩa nakuo gacabaci gagũikũrũkia. Githĩ tiguo Father's Day gũkĩagĩra? Ĩni, no ningĩ tũtingĩkĩaga gũkĩinũkia. Ndikiuge ndĩmũcokerie ngatho andũ aitũ a gũkũ Magena. Wa mbere nĩ mwaheire wĩra wa gavana na nĩ ndĩwendete. Wĩra ũyũ nĩ wa ũtungata na ngoretwo ngĩũruta na kĩo. Nĩ mwagweterwo maũndũ maingĩ mũno marĩa itekwenda gũcokera marĩa tũkoretwo tũkĩruta thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Maũndũ mau magweterwo ma gĩthomo na mheshimiwa Nyũtũ ngwĩre gũkũ thĩinĩ wa wodi ya Kĩnjabi nĩ twakĩte macukuru mau magweterwo haha nĩ Nyũtũ macukuru 7 tũkarĩkia. Tũkĩnina mĩeri ĩno ya tigara tũtanakinya December. Macukuru mau mangĩ mothe 7 matigaire gwakwo nĩ ngũkorwo ndĩmakĩte na tũkarĩkia.
na mutaratara wa mubango wakwa nĩ atĩ kaunti ya Kiambu tondu ũngĩthiĩ wĩra-inĩ na wende ũkorwo wĩna mũbango wa kũrutĩra andũ wĩra na ũma, ndũngĩthiĩ wĩra-inĩ ũtabangĩte ũrĩa wĩra ũcio kũrutĩka, kana tiguo andũ aitũ. Na mwahe wĩra ndarĩ na mũbango niĩ ndabangĩte, na nĩkĩo mũngĩririkana ngĩka campaign nĩ ndarĩ na kabuku ndakuaga getagwo manifesto, ndathiaga ngĩheaga andũ, na hatirĩ ũndũ oro no ũmwe ndĩreka ũmũthĩ ũtarĩ kabuku-inĩ kau. Ũngĩthiĩ harĩa ndakũheire ũkarute o harĩa waigire, wanjie gũthoma ũrĩa ndaigĩte hĩndĩ ĩyo, ũndũ wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ, maũndũ mau mothe marĩa mũrona ngĩka ũmũthĩ, hatirĩ ũndũ itaigĩte itanatuĩka gavana atĩ nĩguo ngeka. Ũhoro wa gĩthomo ndawandĩkĩte hau kabuku-inĩ kau, na ngaiga ndĩ na mũtaratara ndawĩtaga leave no child behind thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Ndabangĩte atĩ muona mwahe wĩra, mwana wothe akiuma mũciĩ nĩgetha athiĩ kwambĩrĩria cukuru, tũkũmũthondekera mũbango mwega atĩ mwana ũcio nĩ ekũhota gũthoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mathukuru-inĩ mega, mũtaratara wa kũheo basarĩ njiganu, na cukuru arathiĩ nginya akaheo irio, akabacĩrĩrwo nginya akaheo nginya uniform ya gwĩkĩra. Na nĩkĩo mũrona twaingĩra oro ũguo, mũguĩ wakwa wa mbere ndaũrorereirie gĩthomo-inĩ, ngĩtara macukuru ma kaunti ĩno nĩ ndamoĩ ma primary, tũrarĩ na macukuru 524. Ndabangĩte mĩaka yakwa ya mbere ĩrĩ nĩ gwaka macukuru mau mothe, na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ njakĩte macukuru 309 na ngarĩkia. Ndigĩtie gwaka macukuru mau mangĩ, mwaka ũyũ tũgĩkinyia December ndaka macukuru 178 gatagatĩ-inĩ ka mweri wa July na December. Tũgĩkinyia mweri wa gatano ũcio ũngĩ ngakorwo ndĩkĩtie macukuru mothe ma kaunti ya Kiambu. Ndabangĩte wĩra ũcio ũgũtwarana hamwe na wĩra wa gũthondeka wa gũkĩria mathibitarĩ maitũ, na nĩkĩo mwerũ haha nĩ Mheshimiwa Nyotu na Mheshimiwa Mucheke. Rari ĩno itũ ithuĩ tũratũraga rari ng'ima ya kĩanda na ĩno ya rũgongo, gũtirĩ thibitarĩ oro nomwe ũrakoragwo rari. Mũndũ ũngĩnyitĩka nĩ mũrimũ mũnene wa gũthĩnjwo kana wa kũhũrwo mbica kana wake ũtuĩke nĩ wathiĩ thibitarĩ ya mũingĩ thĩinĩ wa rari. Andũ a rari mĩrimũ ĩno mĩnene mwatũrio nĩ thibitarĩ wa Kĩnjabi wa Misheni, na thibitarĩ wa Misheni, marĩhi ma thibitarĩ wa Misheni ti ta marĩhi ma thibitarĩ ya mũingĩ. Koguo no ũgĩthiĩ Misheni no nginyagia ũkorwo wĩna mbeca, kana tiguo andũ aitũ? Ĩni kana ndĩrĩhagwo? Ĩni. Na thibitarĩ ya mũingĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩgũtungatĩra ũkĩrigitwo na marĩhi methĩ tondũ wĩ mũrĩhi wa igoti. Na nĩkĩo ndĩroigire thĩinĩ wa rari nĩ tũkũmwehereria mbica ĩyo na gĩconoko kĩu, na ningĩ mũno makĩria kũimwo huduma mwagĩrĩirwo gũkorwo mũrĩ nayo, tondũ Thika nĩ kũrĩ thibitarĩ mũnene, tondũ ona Gĩkũyũ nĩ mwambĩtie gwakwo onakuo, kũndũ gũgwĩtwo Karũri nĩ kũrĩ, Limuru nĩ kũrĩ, kwanza Limuru kũrarĩ na merĩ, Kiamba nĩ kũrarĩ. Nĩkĩo thibitarĩ witũ wambĩrĩirie wa Rukuma ndĩroigire nĩ niĩ ngũũrĩkĩrĩria, na rĩu thaa ici ũngĩgera hau Rukuma ũgũkora thibitarĩ rĩu nĩ mũrĩku, tũtigĩtie oro gwĩkĩra macini thĩinĩ, twaciĩkĩra mwanjie gũka thibitarĩ wanyu mũgima mwega. Mũndũ wa gũthĩnjwo thibitarĩ ũcio wĩna thieta 2, mũndũ wa gũkoma wĩna itanda 180 cia gũkoma, cia atumia, cia arũme, cia ciana, macini cia mbica ciothe nĩ tũkamwĩta hau tũgũka gũcirehe. Tũroka na athũngũ angĩ maraima Njĩrĩmani na andũ angĩ mekuma China, tũke twĩkĩre macini ciothe na mwĩ hamwe tũmwĩte tũrenge kamba
andu maigire thiini wa thibitari. Mheshimiwa Nyuto nio e haha kianda guku andu a mwena uyu thibitari yo wa Mbaũ-inĩ ni ndirauhete mbeca nigetha naguo tuwambiririe ukorwo wi thibitari wa level 3 ati to nginyagia na nyumwe mwena uyu mume mutuike ati mwathie kwara muraini kuria mwena kuria Rukuma guku thibitari wa Mbaũ-inĩ mirimu eno minini tondu ntugwikira nginya mbica nyamu ici muroragwo nacio atumia cietagwo ultrasound riria mukiri na ciana na guku ni njui no kuturakigia na ciana githitiguo guku no gatukiregete ini riu koguo guku thibitari witu wa Mbaũ-inĩ maundu mau mothe namo meho. Matawa maya murona ngikira mari mutaratara-ini wakwa wa mubango wa uria tugukuria kaunti ya Kiambu. Matawa mau ndiramekira me masola nigetha ni muiguite ngitangatha andu a guku gwitu magena maita maingi muno ati kaunti ino iretagia muhuri wa kabiashara kanini mwendia wa thoko mwanake weigira kinyuthi agetio mbeca cia igoti 1,000 kana 2,000 mutumia weigira gasaluni kana muiritu agetio igoti ria 1,000 cigaturanirwo ni thirikari ya kaunti magatwarira mundu wa thitima wa Kenya Power milioni 700 o mwaka handu ha gwaka barabara cia rami ati ni cia kuriha biro ya thitima. Wathie gwa thungu aria me mbeca nyingi kwao matirihaga biro cia thitima tondu ni mohegire mahonokagia ciao magekira matawa maria matarihagirwo nikio muonaga kwa gugithie na mbere. Ithui irimu tugathie kuguraga mao na ni mbeca cia uira matukombera magatukombera tukamatwarira tukagura mao magoro tugoka kurihira biro guku nikio ndiragarunde mutaratara ucio ndiriga kaunti ya Kiambu matawa ma barabara-ini matawa ma mathibitari cia muingi matawa ma thoko cia muingi matawa ma mathukuru ma muingi gutire matawa ringi marekirwo ma kurihirwo biro turekira matawa ma sola nigetha mbeca icio milioni 700 riu cigathie maundu-ini mangi ma ukuria na nikio aroigwa andu makiurania uyu wa matangi miaka 2 aingira ni aka mathukuru ni araka mathibitari basari ni ongereire ni mwe basari tene atumia muraheagwo ciringi 1,000 kana 2,500 riu gutire mutumia gutire mundu rume ugiuka kuciria basari na mundu gwitwo Nyuto ni njui ni gwekaga gutire mundu riu tuheaga basari nyinyi gukira 5,000 wathe muno tuheaga 5,000 ni kuri tuheaga 10 ni kuri ciana cia ndigwa tuheaga nginya scholarship athome nginya akarikia cukuru ihinda-ini riri. Iyo ni mitaratara turabanga nigetha tugarure thiini kaunti ino itu ya kaunti ya Kiambu. Koguo ndikimwire maundu mau mwego mwagweterwo haha ni mheshimiwa maundu mau ni tukumathondeka me mothe haria harari na gatithio ni horo cio wa barabara na mheshimiwa Nyuto ni atuhoya ihoya oiga ndimuhe ciumia ingi cigana 3 okay no gukigeria no ningi ni tukumuhe ciumia icio ingi twagweta 3 nigetha nawe riu we Nyuto turikane riu nawe haha Nyuto wona ndakuhe ciumia ingi 3 nawe ndikanoke guku ringi nyone kaundu ta gaka ndona haha uture barabara na kiria kingi kirendekana unjitie munyitane na timu yaku nigetha barabara icio ciothe tuhakikishe ni ciathondekwo guku rari turaturaga turi andu a gucambio na kumenwo muno na kuonaga ta twariganĩire na kunyararwo kana nyi mutionaga uguo mwero haha ni mheshimiwa okay anyway ni ndire mundu wa gutinda ngenda kwihurira mareve ndienda gutinda nginegena muno kuiguikana tutadoka kuyaririria tondu wira niguo wenda gukaririria mundu agikora wira uraruta kana tiguo hindira mwanduire senator mwahigite gia guthie bunge ya senate ndathie kuria thutha wa gwitwara na ihenya na andu aria angi ni ndacokire ngituo munene wa maundu ma miako na mabarabara
nĩ gũtinda tũtatindaga tũkiuga maũndũ maingĩ. Barabara ici mũrona cia mau ici mbara ĩrĩa twacirũĩra thĩinĩ wa mbunge ĩyo nĩgetha cituĩke nĩ ciĩtĩkĩra gũtonyio hĩndĩ ĩyo na nĩ ciatuĩka nĩ igwakwo ciambĩrĩrie nginya kampeni ĩtanambĩrĩria mwaka wa 2022 twarũire mbara nene mũno makĩria. Rĩu andũ monaga rĩngĩ barabara igĩũka rĩngĩ ũkaigua mũndũ nĩ ateng'era hau atĩ akĩgahũrwo mbica bara-inĩ atĩ nĩ niĩ ndĩrarehire barabara. No barabara twacirũire tene icio nĩgetha ciũke gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa Rari. Nĩ tũkũhakikisha ũguo mheshimiwa ũraiga nĩgetha kũrĩa gũtigarĩte tũrĩkĩrĩrie barabara icio. Mũikari wa Rari nĩ Mũkenya ta andũ arĩa angĩ. Mũikari wa Rari nĩ mũrĩhi wa igoti ta andũ arĩa angĩ. Na ti kĩhoto gũtuĩke atĩ ona Kiambu oro ĩno thĩinĩ atĩ twĩna constituency 12 na gwĩ constituency ũgũthiĩ ũkona kweri barabara nĩ njake cia rami. No gũkũ Rari ũngĩrokire gũkũ nginya ona mwena wa gũkũ gwitũ ũroria mũtumia itũra rĩrĩ akwa ndarĩ ona rami kana tiguo andũ itũ ti hĩndĩ tũronire rami gũkũ kũndũ kũmwe na twĩ Kenya ĩmwe. Rĩu kwoguo wĩra ũcio nĩ tũkũruta nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie. Tũtikwenda gũtinda tũkĩaria mũno tũrĩkanĩre. Nĩ njũĩ maũndũ merĩ. He kaũndũ kagwetwo nĩ mheshimiwa Nyũtũ nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio ũrarĩ mũrwaru na nĩ nderwo kwĩna harambĩ ũmũthĩ. Nĩ ngũcokanĩrĩria na tũgũtũme mũndũ gwĩtwo Nyũtũ nĩgetha ũthiĩ kũu. Nĩ tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Kenarĩ kwa mheshimiwa ũcio ũrakwĩrĩrwo nĩ nyina. No nĩ ngũnengera mheshimiwa bahasha itũ, nĩ ngũkũnengera 50,000 gwere hau nĩgetha mũthiĩ harambĩ-inĩ. Kĩmwana kĩu kĩ harĩa mbere niĩ ngugaga atĩ Nyũtũ arete anakĩo tondũ nĩwe ũciarĩte. Nguga kaĩ Nyũtũ ageretie atĩa tondũ nyona tarĩ kamũndũ kanini. Rĩu ngwĩcirĩtie atĩ aranyonia sani yake na ngugĩte korwo nĩ sani yake tũngĩainũka nake. No asanti nĩ agĩkĩte wega na nĩ kĩmwana kĩega. Kwoguo we municipal manager na mũndũ gwĩtwo Kĩburi mwanake ũyũ mu make sure thĩinĩ wa wabici itũ mũke harĩa nĩgetha tũmũhe wĩra arutage wĩra gũkũ itũra. Nĩgetha tũmũhe wĩra gũkũ tondũ nĩ mwanake wa gũkũ ũyũ na ndaigua kanitha twĩna bata na mwanake ũcio na nĩ wega kũnyitĩrĩra na kĩarĩko. Nĩ mwĩheaga andũ tũkũrwe anake tũkũrwe na athuri mũkaigua ndathiĩ kũrumwo ma TV-inĩ na ma radio-inĩ na nĩ andũ matarĩ na kĩoneki nĩo mathiaga gwĩka ũndũ ũrĩkũ tondũ matiramenya wĩra ũrĩa tũraruta. Na ngwĩre tondũ mũtungatĩri ũyũ tũgweteire haha nĩ wĩkire wega tondũ ugire oro ũrĩa ndĩraigire na Nyũtũ nĩ wongerera. Tũkĩheana rĩu tũkũrwe ndĩroka nyongerere nginya tũcaũ rĩu nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrenda kũrumana arumane wega. Mũndũ ũrĩa ũrenda rĩu kũrumana arumane wega no he handũ harĩkinya mahingũke maitho na makuũke nĩ kuona matarona mbere. Angĩ nĩ ũiru na angĩ ona ndũngĩmenya nĩ kĩĩ kĩramarĩa. No anake aya ndĩramerire anake aya mũkoraga haha magĩna maikarĩte harĩa barabara-inĩ makerwo atĩ maikare hau maheo igana rĩmwe meterere mũteti nĩgetha matũmwo magathũkie mĩcemanio na meke maũndũ marĩa mangĩ. Arĩa makoragwo harĩa Kĩmende na kũrĩa kũngĩ ndĩrerire ateti mũgoka mwaka wa 2027 mũkamacaria mũmage. Acio nĩo ndĩrahe tũkũrwe tũu mũranumĩra nĩgetha mwanake ũcio wona athiĩ kũrĩa ndamũnengera tũkũrwe twĩrĩ manyitane marĩa anake 10 na ndĩmonie kũrĩa ndĩrathondekire kũrĩa megũthomithio gĩthomo gĩa kũrera tũkũrwe tũu. Thutha wa mĩaka 2 gũtirĩ mwanake barabara megũkorwo me wĩra mũndũ akĩhang'ĩra. Ndĩramera ateti mamenyerire gũkoraga atumia ciama-inĩ ciao cia itatĩ na kũrĩa kũngĩ mũkametaga atĩ ũkai 200 mũgatũinĩre mũtweterere ha nĩ tũroga. Atumia acio nĩo ndĩrahe tũcui na inyuĩ atumia mũcanũke tũhe andũ aitũ
nigetha wona twacemania ngakunengera tucui tutano ria keri nengeraga mundu tungi tutano hingie twaku 10 ukinina mwaka umwe tukiuga ni kuneneha nengera matumbi maku matano ukinina mwaka wi murimi wa tucui wina nguku ciaku 50 cia kurekeria matumbi maku 30 oro muthenya ona ni mari o 10 muci andu miri no ndekagwo na mbao kana tiguo maya mangi 10 twara thoko ona gurirwo na ari ona kibau kana 15 oro muthenya ukararia 300 kiumia kimwe wina 5,000 mweri umwe wina hakuhi 10,000 ni ugagitwo ni mundu rigia kuhe 200 ni ukaimirira mundu wa kuhe 200 ndiramerire muri caragia atumia gwita makamuindire ati umuhe 200 mukamaga to turenda andu marahe andu aria angi gitio kana tiguo twaguthura menya twaguthura ututeithie tukire utukinyiririe muno makiria haria turari tinigetha twina thina ugoka gutwita kana tiguo andu aitu eni riu koguo ino county ithuĩ turaiga turenda kuruta wira wa bata wira wa kugarura county uria mwero ni muthuri umuceke mweki wa mathabu wa thirikari nene ti wa county wa thirikari nene marahingurire mathabu mao marora maraiga Kenya ngima county 47 county iria ithondekete mibango migaciru ya guteithia muingi wa county iyo ni county ya Kiambu riu ithuĩ mukihe wira county ino yaracokanageria mbeca miaka mwaheana thirikari cia county cia matura nini nie gavana wanyu wa kana giti giki muraheire ni kiraikarirwo ni gavana angi atatu mbere yakwa miaka 10 miaka iyo yao 10 uria wanageria muno mbeca cianyu amwitia gucokaniria aracokanageria bilioni 2 na milioni 900 mwaka wakwa wa mbere ndathie ndaingata mikora ndanina wici na matharau ma muingi mbeca turacokaniria na mwaka umwe double ya iria maroyaga bilioni 4 na milioni 700 na mwaka umwe thaici turaria na inyuĩ tondũ nĩ mwaka tũrahinga wa thirikari thaici tũraria na inyuĩ tondũ tũkahinga mweri 30 tayari nĩ tũcũnĩirie na tũkahutia bilioni 5 tũratarĩrĩra tũgakorwo twĩna bilioni 5 na milioni 300 na mwaka ũngĩ ũmwe ũguo nĩ kuga wĩra mũingĩ nĩ ũkũrutĩka na ti kũndũ mbeca ciratwaragwo nĩ andũ atĩ gũtuĩke atĩ matangiarokire gũthiĩ gũkomba mbeca iria cianyu murari nacio ti njerũ turarĩhia mũndũ igoti rĩa igũrũ aca tureririe andũ mbeca muona ciarutwo nĩ aya mũingĩ ciarĩhio magoti mũgacihe gĩtĩo ũkahũthĩra ũkĩmenyaga ciĩna mwene ti kwananga mbeca cia mũingĩ na kũhũthĩra na njĩra ĩtagĩrĩire nĩkĩo mũrona kwĩna mbeca tha ici cia kũruta wĩra wa thirikari koguo ndikimwire mawĩra twagweterwo haha nĩ mheshimiwa Nyotohio tutafanya na kazi ikuwe sawa sawa na gũkũ gwitũ kaunti ya Kiambu nĩ njũĩ nĩ tũkũgarũra nĩ twaheana ndĩti ya kũmũrehera tũcui na fertilizer no ndakĩigua Nyoto amwĩra atĩ rũciũ ningĩ mũgoka kũrĩa mwena wa Rarikirenga tukamũhera kũrĩa Rarikirenga kana tukamũhera gũkũ tũmũhere gũkũ nĩ rĩu koguo we Nyoto kĩhunjio kĩu gĩaku na ngwĩciria nĩkĩo kũhaicĩte harĩa igũrũ kĩhunjio kĩu gĩaku kĩu tũrĩkanĩre andũ a mwena ũyũ magaikara mwena ũyũ nĩgetha twatwara kũrĩa ahe ciumia 2 ndĩmũrehere kũndũ kũrĩkũ nĩgetha ũgekuĩra na ũgekuĩra cia kũigana na inyuĩ muona mwagĩka atĩ muona mwahanda na ciake mwagetha na ciake ciara mũno rĩrĩa tũracemania handũ ona kuona kamũkebe kamwe agũcokagia guoko kana tiguo andũ aitũ maitũ moyo kana kamũkebe wa matangi ici nĩ irio tũheire koguo Ngai witũ ndakĩmwĩke wega na mwende hĩndĩ ya kũheana mbembe na fertilizer MCA mũndũ gwĩtwo mheshimiwa mũnene wa MCAs Mũceke harĩa twathiĩ tũkĩheanĩra kũrĩa tũraheanĩra ũkera mheshimiwa wa itũra rĩu rora nĩ atungatĩri aigana me kĩharo gĩkĩ ũgacokanĩrĩria mheshimiwa wa itũra rĩu agacokanĩrĩria fertilizer na mbembe na angĩkorwo he mũtungatĩri mũtumia tũcui twake ongo he mũndũrũme gakũrwe gake ũgaciga kando magatwarĩrwo handũ kando tondũ niĩ njũkaga na cia kũigana cianyu na onao makanengerwo nĩ ũru mũno gũgĩtuĩka atĩ andũ othe nĩ mainũkia
na mutungatiri ainuka atari onake na nimwe mutungatiri ndegitindikana na andu kana tu andu itu ni ucio wira ni wa MCA twathie itura hindi wengi atungatiri mwaga kwanyu tumuci nigetha kirute mutigioke tukirute indo andu itu nigetha maundu maitu magithie wega na turekia atumia mukiinuka hari aja tucemanie hau guo ithetiguo ndetuyarikanira mugwika mukiinuka. Asanteni. Haya, leta bahasha yangu ndio tumalize hiyo maneno. Mheshimiwa Mwesheke, wewe ndio utatuongoza kwa upande wa